Warorete koguo onjira yothe anyita ri anaelekea na ndio tukithire gasiga na twikirie ni mwerekeri wakwa ni ekunjira no ni tugubatara kindu gitwo conflict resolution kana kota go solve mathina thini wa kihiko ke twambe twikiria tucokirie ni tondu riri kaingire turona andu ni mararehe maundu mao airing dirty linens ni cita he maundu mataigwo ni gukorwo makirehwo ha king'ang'a-ini he maundu taigwo ni gukorwo tukimenya na hi undu ucio ka shape view ya kihiko ya andu aingi twambe twikirie nigetha tuyurie atiriri riria mwakurutana kana mwarimwo ni kwaraniria ri social media the audience nigetha twirwo ndwania mabara twambe twikirie turacokithio akaida gatakiri kuraihu Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Woza mwokalaiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Nagwo wa keri, tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wa gatatu ni Wagwan Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday toga pulo. Endelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Nagwo gatano toka malo. Anguka nao. Tukainakira wiki in-style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. tugicokeria thiini wa Kameme TV gatho ni werorera haria hothe uri njitikira inde mugeithie muno ni mwageithio ni mundu gwitwo Joe Wisdom aiga ni arerorera na ni mwageithi ekuria miharati machinery mena mamu wao nyina wa Toni aiga tugeithio muno makiria aiga great conversation Dr. Rav na mundu gwitwo wa Githae mugeithike muno makiria na he ungi we yumiria kuria aiga ati ni ndokona ni akorwo gikenagia irimu ndikimwe Dragia na mafans. Ni Bernard Warui aiga That's my friend. amejitokelezea. Ni urafiki wako. Ni sako ya mapala. Ndio yuri auga kio kibamba mapala ri. Ona keriki. Ndio kira ukore pala. Yes. Na gwari horo wa kindu gitwo conflict resolution. Todo
I guess andu aingi mata interactete na kihiko maybe from okay wa mbere tu interactanaga kio kuringana na kuria umite kana aciari aku mari hamwe kana matiaria na society kana tata wanyu hi ni maikaranirie na mama wanyu you know from that no hena andu aingi muno bado marakionera thiini wa nenda-ini ona mata internet kuri hau ha mucii riu ningi agoka nenda-ini akona uri andu makururanirie you know na funny enough iria njuru nicio itrendaga tondu ndanona no mara create content njega muno ya kuga you know this is what we did we even have a bank account with mutachara tu you know but iria ironeka nginya ni turanywa sai na waru iri ego situ si projire kire fata na iwe anywa miaka 10 aya makururania ndoro-ini ri negative image ira turona hi ni racangira uria turatuika informed na kihiko muno iracangira muno njira nene muno tondu yatuikire tari yo solution ya kila kindu wenda kaundu ni social media wenda kaundu ona ndoria mundu urathi ginya live direct ginya live riu urenda kuona icio riu marauga icio live marauga ri icio nicio urenda riu kuigua riu uka relate story yaku na ya mundu ungi and remember stihananaga madeka gwata ya wakini ni wa relate story yaku na ya mundu ngire wete wora view tondu urona tari riu ugwika uria ucio ekire handu wire we ya kwehana ona ngumithie ona nini ngubatara kwariria mundu nini ngubatara tuikare thi twaranirie na mundu wakwa ugakora solution yake yari riri nenda-ini akathie agacuria horo agacuria eka atia agatarwo guku akerwo ihiwe mwache we mama toka kuja huku tukae huku kwa kina singles na le mana kwira uguo ri magweteire guku ri hewe sambagia gathie kuona magweteire guku maguthandure ta bebe that is very I'm telling you he mundu anjurie kiuria kimwe kinjuria tiriri thiini wa kihiko ri mundu wothe niego no kuona negotiables na non negotiables no ni kwa nie ndita Kenyash ri ni ndahikio kana ni ndahikia sorry ni ndahikia ngania maya nimo maundu maria hihi ona tungihitania ri angiko ri ingikinya haha no niguo icio ni tuguo no kuona maundu mau ni mundu riga atiriri twaguo no ukorwo tukiaririria ona twi thiini wa courtship maundu ta macio na nikio ndiriga atiriri rekei twambe tutigane na pizza riu turire muno ni tucirire muno murongerera nyama iguru wa nyama tigana na pizza rekei tuikare thi turanie ciuria ni maundu mariko kuhutia principles tondu tugu tuga ndeka gota ya wakini tondu ona I believe ona mugithi we counselor fulani both of you still nyunywere mwena kihonia gia kihiko kianyu we ni kumuteithia ateithagiriria apparently tutikoragwo na kihonia kia andu ukirehe yes ko guide tugaidaga andu yes Rekenya mbegwire kindu kimwe kinene muno na kiru ni something ginya go post it thiini wa Facebook ya Instagram ndaiga atiriri ati thiini wa kihiko ni gukorwo na nyamu citagwo mates ni kina gikuyu mates mawitikio yes na misconceptions mawitikio tukoragwo namo itoi kura twarutire mawitikio na witikio mwe andu makorwo naguo ni kwitikia atiriri kihiko ni gathanduku gako kayurite wendo gako kayurite patience gako kayurite kuhanira but that is not true it is a myth ucio no witikio ni tondu kihiko gitikoragwo na wendo ukoragwo na andu ni murehe mundu ni werugoyaga wendo agekira thiini wa kihiko aka deposit gutiri kihiko gikoragwo na wohaniri gutiri kihiko gikoragwo na kindu gitagwo patience ni andu makorwo na indo icio ni andu makorwo na those principles magacioya magaciikira thiini wa kihiko riu kiuria ni atiriri ka box gaku ri urakenda kahana atia ni tondu hindi iria uraruta na ndura deposit kindu thiini wa ka box kau ri ge gukinya handu gakorwo kari empty na hindi gatuika empty haha niho haro cikwambiriria koguo ni turabatara tumenye atiriri wendo ri uri na andu wendo uri na mutumia na muthuri wohaneri wina muthuri na mutumia uhoro wa patience wina muthuri na mutumia oro muthenya ri ngekira thiini wa ka box gaka ga kihiko nigetha hindi ya ndekira thiini wa ka box gaka ri ni ndihotaga kuithdraw right now ona ngikorwo wina account kuria kwa Mwangi
na ndukoretwo ukiiga ndithemba ndukarugama hau ndungithi ona ungithi hau ona ukowe muhonoku warie na ni thiomi warie na ndui mama ona wikire kandi yo yaku maita maigana uti kindu kingiuma ona urire uti kindu kungiuma ona urakare ugeru ona ndikurutira ATM-ini ndathi over the counter megukora mukira tiri mundu rita ria mwico rekirite kindu guku ri akiri miaka 5 mitheri urakiruta ki niki urenda the same case toka thiini wa kihiko no nginya tukorwo tukideposit thiini wa tu box tutu na tutigane na mwitikio maya matai na njira na mwitikio matai na kuria mari mawitikio macio makuga ati kihiko kina maundu maya ni ithuĩ andu twina maundu tugwikira ni ithuĩ turi ta andu twina haro ti kihiko riu we uko wina haro waicikia kihiko-ini giaku ri tikuga kihiko kina haro we wita mundu niwe wina haro waikia thiini wa kihiko kiu giaku gutiri kihiko kina haro ni andu okay ni tuwe ithuĩ tutigiga tondu tungitua kuhinya nguo yaku tutigiganira hau wa githai tondu tutiganaine yes na ni tukubatara gukinya an era turetikira andu ni undu wa their differences ha niho ndirauma tondu no twitikie ati maundu ni maivovete ni hari principles itacenjagia there are some principles principle mo tana thina mbere tacenjagia mutumia ndagatuika kiongo thina mbere why are you becoming an American no na maratongoria ora mataretuka ciongo maratongoria mwacoka kirathi ri ngari ni gugithie rugika-ini sereke kwire kaundu asa wa githai witu ni acongire kirathi ni ngari ni gugithie rugika-ini ndi guthie ndiho ithe tikio kiria gibara hau hokaga na riri na balancing ya tondu gutire mundurume haria arume amwe matakoragwo haria ya no wone mutumia ringi wina gukira riu ri niwe ekuonanga muthuri wakwa ni araciriki haha ageka ati ona kirikana ni hakirira wahikitio ni kirimo etagwo atia muthuri etagwo Nabal koguo na by the way indo ya mafala imetoka kwa Biblia etagwo Nabal na kaenda kambia ucio kinga kimwira muthuri wakwa ngirimo matari ona tuohere but karono kau ni rimwe ni kani changaga karono kau ni kani changaga muno na kire gituma karono kau kani changeri ni tondu mutumia uyu uria karono wakaheanagwo ri nita mutumia nginya wacambagia muthuri wake kuri aruti a wira ni tondu ungigathoma karono kau ri nginya aruti a wira ni moi muthuri uyu ni kirimo ona gutuika kirikano ikiuga ritwa riu Nabal riminite kirimo riu ndikane no wa maitho twaro thiomi reke ngwire ona mucie ungiingira mucie muthuri ndaharaga ona andu a wira matibataraga kwirwo tiga uguo nona we muki we waima na bara muthuri utowete ucukani nikumenya reke ngwire atiri aingira haria kihiko-ini reke ngwire atiri tutioka kuhura thuri tiahura thuri ona kiuria ugatirira no ni riri hena kigindu gitagwo atiriri kuhithanirira njaga ini I agree riu ri ungikorwo ni wahikirio ni kirimo ri number 1 nambe nguria atiriri akuhikia ri no amenyaga gingi ni kirimo no akorwo ti kirimo kila mahali anyita ona mugendere mere oro hena urimu urona haha no hena kundu muingiraga ukona ona giki ti kirimo no ka enjoy muturire no kaiga ngai agocwo wanyita but kire ndiriga ni atiriri no wega tukoragwo na undu ucio riri wa kuhithanirira exactly ni tondu wa riri number 1 it makes me confused to what level jagirirwo ni tondu riu hau niho riri hakoragwo na karaini gaceke muno ni atia jagirirwo ni gwitikira na kuhithirira ni atia jagirirwo ni kuga this is too much nwanyita na no mutumia tuika atago mutumia ni gwika atia ni gutumeria agitumeria agakihithirira agika maundu no mutumia agirwo ni kuhuthira cogosity yes you have to be very sharp and very intelligent kuhando muthuri ucio muritu mbere ya andu no kamuonia bado no mundurume tondu wa riri wahota guthie uru wi ukinine ego yake it takes a lot of wisdom kudeal na muthuri ucio so hena maundu maguo ni kuhithirirwo
na hena mangĩ waguo nĩ kwĩyumĩria tondũ ta rĩu ndingĩra mũtumia ahithĩrĩre mũthuri wake ũramũhũra. That is not right. In fact oya tũmĩrigo thiĩ tondũ wa gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ kũraihu gũtacoka guo nĩ gũkũnina. But the same thing with mũthuri ũratamũrwo rĩ nĩ maratamũrwo ũrĩa makiugaga mbu. Chama cha wanaume cha kupigania haki za wanaume rĩ nĩgĩkoretwo gĩkĩrĩra tondũ maũndũ mathũkĩte. No hena tũmaũndũ tũngĩ twa kũhithĩrĩra mũndũ ta rĩrĩ. Ta rĩu tuge mũthuri waku nĩ akoretwo akĩng'eng'ana financially, koguo we wĩta mũtumia rĩ niwe wĩna ũhoti ndũgathiĩ ũkĩonagia andũ othe gũkuona muona rĩ nĩ niĩ korotini gũkuona nginya irio rĩ mũtitithigĩrarĩa tũngĩrĩka kuma ndũgathiĩ ũkĩhunjagia na kuũguo wanyita na hau nĩho ũrĩa araiga atĩrĩrĩ nĩ wega twakorwo wisdom twakorwo na ũgĩ mwaingĩra matatũ-inĩ rĩ werĩha ona korwo mũnengere rĩ kana ũkĩmũikĩrie kuma mũkĩre nyũmba arĩhe no ndũkende nginya matatũ ya andũ 42 othe mamenye ona mwamona haha rĩ nĩ buri no mĩbuto arahiũria gũkũ hatirĩ wĩra haha. Nĩ wega tũmaũndũ tũu tũmwe rĩ tũgatuĩka kũhithĩrĩra nĩ tondũ tũu tũmwe tũnini ona nĩtuo tũraga ego ya mũndũrũme wanyita. So ũkeyũria atĩrĩrĩ niĩ ona ndĩta mũtumia rĩ nĩ kwenda kũnina ego ya mũthuri ũyũ wakwa wanyita. Haya kĩũria no wega nĩ tuoka hau ngwenda tũke rĩrĩ nĩ kũrĩ ũrĩa he maũndũ matacenjagia like setup ũrĩa ya kĩhiko man woman ĩkũringana na ũrĩa tũĩ na ndikwenda kũrehe theory ingĩ itaprovetwo gũikara makahikania magaikara hamwe and all that na I guess twĩ gatagatĩ kana we are caught up between gũthiĩ na mbere na ũrĩa tũĩ na ririkana otorĩa ugire hena information gap tondu ku maintain uria tuoe ni kuroya some values meikaranĩria fulani ĩrĩa ndĩra favor nĩ mogarũrũku maya mokĩte so twĩ gatagatĩ wa nĩ kĩhiko kĩarĩ ũũ no guo nĩguo kĩguo nĩ gũikara na kũrehe kĩrĩa gĩũkĩte thaa ici so we are caught between kuhĩmbĩria kĩrĩa nĩkĩ tũkuoya kuma gwĩ gĩkĩ kĩroka nĩkĩ tũkuoya kuma he harĩa nĩgetha cierĩ cihikanie tondu twĩna extremes twĩ haha either uge niĩ ndoe nĩ mũtumia mũthuri kũhika kanitha gwĩkĩrwo neti ya white ĩno no toko wĩna ũtuĩte ciana maciara manana hena you know na hena ngĩmaniga I don't care as long as I love this someone nĩ manyere so nĩ tũgũbatara gũkorwo na ĩtakwatia gũcemania nĩgetha kĩrĩa tũĩ na gĩkĩ kĩroka cihikanie harĩ niĩ ngwĩciria values iria twarĩ nacio icio ũrauga very important points icio important cia kĩhiko na procedure ya kĩhiko ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tene rĩ nĩ kwahikanagio mũno mũirĩtu wanyita ũcio nĩwe watuĩkaga ndaciarĩire riko koguo kĩhiko gĩake kĩarĩ nĩ ta gĩtheru na ndacoketio thikũ ici gũtirĩ nginya twendini wĩna mwana na kĩ na bado andũ nĩ marahikania tene kĩarĩ kĩũndũ kĩũru mũno mũndũ gũciara kwao no thaa ici it's like normal na nĩ ekwenda kũhika normally nĩ ekwenda gwĩka atĩ maũndũ normally na nĩ deserve you know tondũ mwana ti mũrigo mwana akũraga ti kĩronda arĩ gũkuie ng'ong'o imĩrahara mũgerera kamwe thiage yandĩkĩte bibi gũthiribati kũgwa aca gũthiribati kũgwa tondũ mwana ti kĩronda but now nĩguo tũrehe mwana ũyũ understand ona wathi kũhika he values wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrora cikoragwo ciĩho kĩhiko-inĩ yes hau nĩ mistake na understand harĩ na mistake ti atĩ nĩ wega mũno atĩ gũciaragĩra riko but nĩwona rĩu kũhikania vintage ĩrĩa tuoĩ gũciarĩra riko neno gũciara kawaida ĩno ĩraciarwo thikũ ici nĩ ũndũ wa baby daddy ndirokanwo rĩu ku convince ũyũ ĩngĩũka na mĩario tamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ convince mwana ũtiga kwaria kana kũmwĩra
conversations no nginya twarie cararuko no mwaka warie cararuko tondu no marakiarie cararuko na nä ngwenda kåreherä institutions iria ikoragwo nyitĩrĩ ironeka ta by the way I think iteithagia kĩhiko nĩ kanitha nĩ mũno nĩ kanitha I think it's the church because thirikari nĩ ĩpĩrĩaga pati ya gũgĩkũhe certificate na wakĩenda gũthiĩ kanitha ũgagĩthiĩ kwa na ĩkagwo through kanitha mũno ona kwa AG ya so institution icio rĩ nĩ igũbatara gũkorwo ciĩna kũka ground kũmeet andũ arĩa me thaa ici yes nĩ kũrabatara gũkorwo na even ũtongoria rĩ ũkorwo nĩ ũra embrace andũ arĩa in that nĩ ũgũka kũnjĩra tuge niĩ ndĩ Gen Z kana ndĩ Gen Alpha wĩ pastor nĩ ũgũka kũnjĩra you know marega kũria mamangu ciamekwa kichapa wewe unaniambia nini story ya ndoa nĩ megũbatara gũkorwo na ũgĩ mũingĩ mũno na kũmenya how mekũneana information ĩno kũrĩ andũ aya mekuo thaa ici it is very true na nĩ twagĩrĩirwo hena kĩndũ ngoretwo ngĩsuggest na ahunjia arĩa ngoretwo ngĩtũgana nao ngamera hena ũndũ tũrabatara gũcenjia na nĩ ũhoro ũyũ wa irathi cia andũ magĩbanga kũhikania premarital yes for me kĩrathi gĩa premarital niĩ ndĩkĩoyaga gĩta kĩrathi kĩrĩa niĩ ũgĩũka kĩrathi kũrĩ niĩ because I also offer premarital classes PMCC ngoragwo ngĩetha maũndũ marĩa mothe mangĩtũmana mũtigane na mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio as early as now before muhikanie mũroga ta maũndũ marĩkũ tarĩu ta marĩkũ they very interested ni tũmaũndũ tarĩkũ ũguo nĩ tũngĩrehe ngahĩha nĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ nginya nĩ kũrĩ na kĩndũ nginya ta character ya mũndũ ũkeyũria atĩrĩrĩ you know they say love is blind but marriage becomes the open kũu nĩ kuogĩa nginya maitho mana ta magĩthae ũgagĩthiĩ mangĩ na thutha wakona matandatu na thutha na maya tumia tu nginya 6-7 cents so love is blind they say that so hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora ona hena maũndũ ũrona no ugapuza the red flags ndonire mũirĩtu akiuga atĩrĩrĩ andũ matigekage PMCC engaged already. Yeah, you should not. Important. That is the point I was trying to bring. Yes. Kanitha great minds, great minds. Yes. Kanitha maguo ni kumi PMCC citigekagwo andu already mundu ni arasirie. What for? Arafu ni mwoka ari muona atiri guy by the tutingihotana ndikwambia ningi gucoka kwera andu macokie ruracio na pepe yakwa ya Diamond before tukinye haha ari no magerere windiria waiga atiri nganda point uyu before muthie muno ri toka ikirathi utana kuhingure maitho wambie kuona maundu na nduoke hau na wana uke wirindi guthoma kuhingure because let me tell you red flag will never turn to be a green flag. Not at all. It will never. They can't say the moment you see a red flag, dukanesi ni gateji tuke kiria. Na mundu uria ungicenjia, the only man you can change, the only woman you can change ni kana karia ke diaper-ini. Ginya kana karia gaku ke grade K. Kau thaici urakahura no gakora bado gatira kuigua. You cannot change. No ngai ungicenjia ru hakinya hau no ngai ungicenjia mundu and so the thing is uhoro uyu wa all these institutions ni undu nginya thirikari iguru kuhitukia kaiga na igirire you have before gutwarwo macira igoti-ini akirimo maciana irathi na haro ici ciothe ciraingira na njuraga no mendiete makiona wira twina wira muingi tondu reke ngwire mawira maria mothe mapendete igoti-ini maria ona mataroneka ta mabata ma guthie through igoti akirimo murareherwo ni muturane ona ma families na ciana maundu wagiru ni guikara thi mwariririe mukiremetwo no tuoni arakarire athire direct igoti-ini handu ambeciria atire undu no wariririo tondu utari criminal no wariririo matha maitu mathiete na ihenya muno unfortunately no mundu ngenda kwireriria na ni endaga ngoro yake ni endaga kihiko na ni iguite maundu mara mothe ungimwira atia haria tukirikiriria nake kinyasha tuhingire kamera number 2 ugitwira kuria tungikuona mwirori wakwa umuthi no ngwire mundu wendaga kihiko kuma ngoro thiini ti kihiko ati waiguaga kihiko kuma ngoro yaku thiini ni no ngwire go for it na undu wa mbere gitire ki undu muru kihiko-ini ta kuhikira partner utari partner waku mundu the wrong partner the wrong marriage rufaru rwene rufaru rwene tigana ruo wacemania na ruo reke ruhituke tigana ruo
na no nyende muno kwira andu aria marenda kuhikania mambe meke due diligence kumenya mundu wakwa ingibatara mundu hana atia mundu tugikara ingienda nie wambe wirore haku ingienda mundu hana atia niguo nake oka ri ukamenya uria erehere niwe hau niho ngimenyera mundu tungikuona ko ni munginyona nenda-ini cio kinyaniria Facebook ta Lizzy Githae na no ungore nginya thimu-ini yakwa namba on WhatsApp on call no uhurire thimu mundu ngienda services ciakwa ni 0111870679 no jokere namba ringi namba yakwa ni 0111870679 asante Kinyash na tuhingira na njira na kuga atiriri marriage is a beautiful institution kihiko ni kihiko kiega na hindi ya watu ngara na the right person otoguo my sister iga ni ukwenjoy kihiko so marriage is a beautiful thing ndugathikiririe mihuhu yana kuuja we ukihikania ri urahikia mundu waku ndurahikia muthuri wa ngania na ndurahikia mutumia wa ngania urahikia mutumia waku koguo na inyui muraera andu ati hiko ciina haro ri umenye oko gwaku ni guretwo na haro mwiritu ndarahikia muthuri waku na ndarahikia mutumia waku arahikia mundu ria mendanite na niwe wake koguo marriage is a beautiful thing ungikuona ko nyenda cio kinyaniria ungethe Willy Kinyash Dr Love ni ukugora Facebook YouTube TikTok, Instagram, yukonyona kuru gothe. Murathimo muno makeria na tuthie kunambira kunjende tweno. Yes. Asante. Driver Peter gakono kiga show ni njega point well taken show iko sawa. Asante sana ni undu wa gukoro gikirorera tugakena muno makeria na we wothe wanyitania na ithu haria hothe ukoragwo uriririkana ugithikiria mundu please understand onake hena kiria kiramu inform koguo ri we witwire matua na kuringana na kiria we ungienda ririkana gutire mundu we ta wewe mwene we niwe wiyo titaona nsizi mwari wangethe gunegeria mundu rakigira kwa tunegeria mohoro mathaa imwe mwaro nigetha tumenyithira gwatinda Ngai enda na tukinyaniria ri rucio tucemanie ari 2nd of October na gukwendithia hwaini mwega wina umithio na muhoreru ni athumo cia Ngai tuni muthenya wa rucio tukae kunyegenyora mutambo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha